Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Na ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ tũgũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa studio, na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũmũmenya makĩria, tũmenye kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa oimĩte, na ningĩ tũkĩmenye ũndũ ũrĩa ũngĩ ekaga, na tũkĩigue rũgano rwake angĩkorwo nĩ hihi nĩ arĩ rũgano. Na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na karũgano, koguo o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake karĩa kangĩtũma ũgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tabarĩra ĩgetwo Gũkenga Kenga. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũgeni witũ agetwo Esther Ndũngĩ, na nĩ egũtũthathaũrĩra makĩria angĩkorwo hihi nĩ arĩ marĩtwa mangĩ. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no kũmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie, tũmũmenye makĩria, na ningĩ tũkĩmenye ona nyĩmbo iria atũinĩire. Esther, kwĩrwo atĩa? Wega mũno. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Asante. Na ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega. Ĩĩ, nĩ kwega. Na thengiũ nĩ tondũ wa gũtuonera kanya na gũkinya gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Na itanakũria kĩũria ona kĩmwe rĩ, ndũkĩambe ũrore mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũmũgeithie, mwĩre marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Eh, wĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Ndũngi kana Esther Nduta Ndũngi, na Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na gũciarwo gwakwa njiarĩirwo itũra rĩa Mĩkaro thĩinĩ wa North Kinangop. Na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũndũria ndĩ mũndũ mũthingu, amenyerire kuma ndĩ mũndũ mũnini nginya hau nginyĩte. Yani nĩ ndĩrauga nĩwe Ebeneza, nĩ tondũ nĩ andutĩte kũraihu, ngagera maũndũ maritũ na nginya hau nginyĩte, akandeithia ngatuĩka wa kũgĩa na rwĩmbo rwa kũmwĩra Ngai nĩ ndakwambararia. Aciari arĩa manjiarĩte nĩ David Macharia na Julia Wangarĩ me itũra rĩu rĩa Kinangofu, na Ngai witũ amarathime nĩ tondũ wa kũnjiara, nĩ tondũ matiamenyaga nĩ ngacoka nduĩke kĩndũ kĩ bata, nduĩke mũini ũgũthiĩ kũraya. Ngai amũrathime mũno. Thengiũ mũno, na nĩ wangenia mũno tondũ ũguo wanyitithania maũndũ mau wega na watambũra nginya aciari aku, na nĩ njũĩ onao nĩ makena me kũrĩa mwena wa Kĩnangobu. Na nĩ ndaigua ũciarĩirwo bũrũri wa heho, na nĩ thiangĩte, nĩ njerengĩte Kĩnangobu maita maigana ũna, ngakiuga nĩ bũrũri wa heho, no ngagĩkena nĩ tondũ gũtiagaga gĩa kũrĩa. Nĩguo. Na heho nĩ yũkaga na indo. Nĩguo. Na no twende kũmenya makĩria atĩrĩrĩ, hihi kũrĩ andũ maigaga atĩ maciarĩirwo kũndũ kũna magacoka magathamĩra kũndũ kũngĩ, hihi we waciarĩrwo Kĩnangobu nokuo wakũrĩire? Ĩĩ, ndaciarĩrwo Kĩnangobu, nokuo ndakũrĩire, na ngĩthomera o kuo, ngĩrĩkĩria kuo, na ngĩcoka rĩu ndakĩrĩkia cukuru ngĩcoka gũka itũra rĩa Dagoretti. Ũtanoka Dagoretti rĩ, ta twĩre maũndũ marĩa wekaga wĩ mũnini mangĩtũma kana matũmaga andũ mone ta hihi thĩinĩ waku kwĩna njata ya ũini. Ndĩ mũnini nĩ nda ndĩ age ya teens, hau nĩho ndambĩrĩirie kũina. Yani ngĩiguaga ndĩna ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngoro yakwa. Gwakinya nĩ ihinda rĩa kũgocithia, nĩ ndoyaga ndarama na ngagocithia. No ndioĩ ũhoro wa atĩ ũrĩa mũndũ acokaga kũrekondi rwĩmbo kana ũrĩa rwĩmbo rũcokaga gũka. Rwĩmbo rũracokire gũka thutha-inĩ 2016. O hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini tũtanakinya 2016, woyaga ndarama ũkagocithia, hihi nũ ũgũgwĩtĩkĩria? Kana tondũ twana tũngĩoya kĩndũ rĩngĩ kanitha-inĩ, wonaga kana kagirio ũkerwo nĩ ũgũthũkia. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mũnini, ndatũra ndĩhithĩte handũ bara-inĩ, ndona mũndũ akĩhĩtũka ngaumĩra, ngamũrutĩra wĩira. Yani ndamenyire kũruta wĩira ndĩrĩ o kanini, ngaruta wĩira ngera andũ wĩ mwega, njĩtagwo Esther Nduta na ndĩ mũhonoku, na ngoma angĩũka rungu rwakwa no ndĩmũingate. Na wĩira ũcio nĩ ũrutĩte wĩra, nĩ tondũ nginya hau nginyĩte nĩ manginyĩte nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na nĩ ndatũraga na gatarama nyinaga, he handũ hakoragwo na gĩturamu kĩagambaga ki ki ndarũga. Rĩu ndarĩhũthĩra ya gũthiĩ hau gakona-inĩ kau ka nyũmba, ngarũga ngera mami na baba mandore ngĩina. Tondũ ndakubagia biũ, ndarĩ kamũndũ gatungu mũno, ndakubagia mũno. Rĩu ngamera mathikĩrĩrie maigue nĩ ndĩramenya kũina, no ndiamenyaga ũhoro wa kũrekondi nyĩmbo. Koguo ũndũ ũcio yani ũthiĩte ũkũrĩte thĩinĩ wakwa kuma ndĩ kanini nginya rĩu Ngai aratũma ũkinyanĩre. Nĩguo. Na aciari aku nao hĩndĩ ĩrĩa marona ũkĩina rĩ, he ti ũmwe waigaga atĩ nĩ inegene ũkire? Aca, matianjĩraga nĩ inegene, tondũ nĩ ndirikanaga ndainũkaga nginya na mbeca hetwo nĩ andũ. Thiĩte rĩngĩ kũina handũ kũruta wĩra, makahe mĩthiguiti, makahe mbeca, ngainũka nacio rĩrĩa o kanini. Koguo aciari aku nĩ monaga ĩĩ mwana ũyũ nĩ agatuĩka kĩndũ na matiakũragia? Matianjũragia nĩ tondũ my mom nginya thaa ici nĩeraga andũ ndambĩtie kaũndũ kau ndĩrĩ o kana kanini. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, ta mũciari, tondũ nĩ kũrĩ na aciari aingĩ maratwĩrorera kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ũngĩtara atĩa mũciari kũringana na ciana ũrĩa irarerwo na ũrĩa ciana irakũra? Hihi nĩ atĩa mũciari abatiĩ gwĩka angĩona mwana wake nĩ ta hena kĩndũ kĩrakunũka thĩinĩ wake? Niĩ ingĩra mũciari ndagakanie mwana, ona angĩkorwo nĩ talent ya kũina, ndakamũkanie, ndakamũgirie. Ona oya ndarama icio kana ibũyũ, reke arute wĩra ũcio, nĩ tondũ ũndũ ũcio Ngai akoragwo agĩkĩra thĩinĩ wa mwana kuma e mũnini, nginya ũndũ ũcio nĩ ũgacoka ũkinyanĩre. Koguo ingĩra mũciari nĩ kaba kũrora mwana wega, talent ĩrĩa Ngai amwĩkĩrĩte thĩinĩ wake, mũndũ amĩmenyerere. Mũndũ ndakae gũkũma mwana nĩ tondũ wa talent ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake, nĩ tondũ wahota kuona tarĩ ithako, no thutha-inĩ ũgatuĩka ũndũ mũnene na ũndũ mwega mbere-inĩ mbere ya andũ na mbere ya Ngai. Na he itĩna rĩmwe rĩa mũtũrĩre, mũndũ akoragwo e moko-inĩ ma mũciari hĩndĩ ĩrĩa ũrathoma na hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra, ũgakorwo wĩ moko-inĩ ma mũciari. No nĩ hakinyaga handũ ũkona we nĩ warĩkia mathomo, no ũkona nĩ ta ũtuĩkire rĩu mũrigo harĩ aciari, kana ona aciari magakwĩra rĩu nĩ tũkwenda umagare ũkeyethere. Handũ hau hakinya kana ĩnji ĩyo yakinya rĩ, waimagarire ũgĩthiĩ nakũ? Ndarĩkia cukuru ndathire kũndũ gwĩtagwo Athi River, handũ hetagwo Mũrorongo. Tũkĩamba tũgĩikara na my sister. Gwa kahinda kanini ngĩtĩrwo wĩra na gũkũ itũra rĩa Ndagurĩti, na nĩkuo ndathire kuo na ngĩgĩra mũthuri o kuo. Na Ndagureti kũĩkaine mũno na nyama, hihi wathiĩ gũthĩnja kana nĩkĩ? Aca. Ndathomeire catering. Ndutaga wĩra wa kũruga. Cukuru ĩtagwo New Highlight. Nĩkuo ndutaga wĩra. Ah, nĩ ndaigua twĩ area-inĩ ĩmwe, tondũ ona niĩ thengia ya gũtangatha ndĩkĩrĩ o mũrugi. Na nĩ wĩra mwega, na Ngai agĩkũrathimĩra wĩra ũcio waku. Ah, koguo we wokire na woka Mũrorongo, ũgĩcoka ũgĩthiĩ Ndagureti, ũkĩambĩrĩria wĩra kũu, ah, ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta nginya ũmũthĩ. Na he maũndũ mũndũ ageragĩra, ah, kwa ndagĩka ĩmwe tu, hihi no ũririkane kaũndũ wanagerera ũguo gagakũraga ngoro na ũkaigua ta ũkinyĩte mũico? He hĩndĩ ndauma na kũrĩa Mũrorongo rĩ, nĩ ndambire kwaga wĩra, ngĩamba gũka ngĩikara kwa mũndũ wanyandĩkire, no nĩ ndagereire maũndũ maritũ, yani challenges. Rĩngĩ mũcara wakwa ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnengera, ũkona mũico wa mweri nĩ wakinya na ngaga kwamũkĩra mũcara wakwa, na nona airĩtu nĩ atũ maũndũ tũingĩ. Koguo nĩ ndacituragũrire mũno gwa kahinda kau, no ndaikaikara hanini Ngai agĩtuĩka wa kũndathima na wĩra ũcio wa kũruga. Thengio mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Gũkenga Kenga, na nĩyo ĩkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na toguo twerwo nĩ mũgeni witũ, mũndũ ũgwĩtwo Esther, ah, nĩ atĩ harĩ o handũ athĩnĩkire we, no Ngai nĩ acokire akĩmũrũgamia. Na rĩu tondũ nĩ twĩharĩirie mũno tũigue nyĩmbo ciake na tũigue ũini wake harĩa wambĩrĩirie, no nĩ twakĩigua atĩ kĩheo gĩkĩ kĩambĩrĩirie arĩ o mũnini na akĩambĩrĩria gũgĩkĩrĩmĩra, na ona aciari ake magĩkĩhũthĩka na kũrĩmĩra. Na nĩkĩo akwĩra atĩ we mũciari ũngĩona mwana ena kĩheo, nyita mwana ũcio waku guoko, na no korwo kĩheo kĩu thutha-inĩ nĩ gĩkamũtemera njĩra. Niĩ ngĩtwo Makũmbĩ Pilot, no kũhũmũka, no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thank you mwĩroreri twendete, we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gũkenga Kenga. Tũgakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtiga ceceni iria ingĩ ciothe na ũgathura ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV na ũkamĩtua ceceni yaku. Ngai wa muoyo arogwĩka wega na athiĩ na mbere na gũkũrathima, na kĩrĩa ũrabatara arokũnengereria kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Gũkenga Kenga mũthenya wa ũmũthĩ, na kũhĩtũkĩra ona rũgano rwa mũini witũ ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria, no njokererie kwĩ mũini witũ nĩgetha tũigue harĩa nyĩmbo ici ciake ciambĩrĩirie na ũrĩa kwahanĩkire nĩgetha athiĩ studio akarekondi, nĩgetha onawe we ũkoragwo wĩna kĩoneki gĩa gũthiĩ studio, onawe ũmenye nĩ njĩra ĩrĩkũ hihi ũngĩgera nĩgetha rwĩmbo rwaku rũkorwo rũkĩiguĩka na rũkorwo rũkĩoneka ta gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Esther, Yes. Nĩ ũgũtũhutĩirie watwĩra atĩ 2016 nĩguo warekondire rwĩmbo rwa mbere. No twende kũigua kaũndũ karĩa kahanĩkire nĩgetha ũkinye gũthiĩ studio na gũkinya kũrekondi rwĩmbo. Nĩgetha ngĩe na rwĩmbo rũu thĩinĩ wakwa, niĩ ndiũĩ rwĩmbo rũkaga atĩa, no he ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩgerera. Ndambiri kũgerera ũndũ ũcio kuma 2010. Ndĩna ciana 4, ndĩ nyina wa ciana 4, no ngoragwo na mwana ũmwe. Na nĩ ndagire kana ga kerĩ karĩ kanini, gakĩnyitwo nĩ pneumonia na gakĩpass. Ngĩgĩa kana kangĩ ga gatatũ, gakĩnyitwo bado nĩ pneumonia, gakĩpass. Ndĩragĩa kana kangĩ 2016 ĩyo, mweri wa 11, na gakĩnyitwo ũguo nĩ mũrimũ, ngĩthiĩ Kenyatta, na kana gakĩpass. Twana tũtatũ kĩrũmanĩrĩrio. Eh. No rĩu thĩinĩ wa ũndũ ũcio ndagereire wĩna ruo mũno rĩ, ndona mũndũ oka kũnyũmĩrĩria, yani ndiagĩa na hinya ũcio wa kwenda kũmĩrĩrio nĩ mũndũ, nĩ tondũ ndatuĩkire mũndũ wa kwĩhingĩrĩra nyũmba e wika, ngenda, yani ngaigua ruo ndĩ nyika, ngaikara rĩu na Ngai. Kĩrĩa njuge, ndaikara na Ngai tu, tondũ ona mũndũ angĩanjĩrire nĩ kũnyũmĩrĩria, ndingĩendire kũigua ũrĩa aranyũmĩrĩria, tondũ ũgereire ruo ta rũu, yani nĩ ũndũ mũritũ mũno, ndũngĩhota kũmĩrĩrio nĩ mũndũ, nĩ Ngai ũhotaga kũmĩrĩria mũndũ. Na Ngai nĩ acokire akĩnjĩkĩra thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩa gũkira, nĩguo ndagĩire na rwĩmbo. Ngĩigua ndambia kwarĩrio tarĩ mũgambo ũranjarĩria ũkanjĩra atĩ, yani nduonete rwĩmbo rũu rwĩtagwo "Ngai Ndakwambararia". Ngĩigua ndambia kwĩrwo ko ũtarĩ ũrona maũndũ manene marĩa ngwĩkĩire nginya gũkĩra macio ma ciana, kaĩ ugaga maũndũ manene nĩ marĩkũ? Na rĩu hau nĩho rwĩmbo ruokire, tondũ rwĩmbo rũu rwauga, "Ngai ndakwambararia nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũnjĩkĩire, ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe anguĩre mũtharaba-inĩ." Hau nĩho nderirwo ũndũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ mũndũ gũkorwo ena Kristo thĩinĩ wake, gũkorwo e mũkũre. Na ngĩona ũcio nĩ ũndũ mũnene, ngĩgĩa na ũndũ wa kwambia kũgoca Ngai, na ũndũ ũcio Ngai agĩthiĩ akĩhonagia ngoro yakwa, na nginya thaa ici nĩ ahonetie. Koguo ona thutha wa gũtigwo nĩ ciana ithatũ, gũciara ciana ithatũ ikĩeheraga, Ngai nĩ acokire gĩtiribũ-inĩ kĩu, Ngai akĩĩkĩra kĩheo kĩa ũini thĩinĩ waku. Rĩu hau nĩho ndamenyire gũtunga rwĩmbo nĩkĩ. Na ũgĩtunga rwĩmbo, na ũgĩcoka ũgĩthiĩ studio ũkĩrũrekondi. Na hihi wathiĩ studio na warekondi rwĩmbo rĩ, rwĩmbo rũrũ watwara kũrĩ andũ rĩ, rwĩmbo andũ mekũrwamũkĩra atĩa? Andũ marũmamũkagĩra o wega, nĩ tondũ nĩ rũhutagia mũndũ, reke njuge ũguo, nĩ tondũ mũndũ ahonoketio nĩ Ngai, ndũĩ tondũ ndĩragerera atĩ maũndũ-inĩ maritũ, kwĩna angĩ maragerera maritũ. Na rĩrĩa nyina rwĩmbo rũu nĩ yani nĩ rũteithagia ngoro nyingĩ, nĩ tondũ manjĩraga rwĩmbo rũu nĩ rũrahutia. Na 2016 nginya rĩu ũyũ nĩ mwaka rĩu tũingĩrĩte mwaka wa gatatũ. Hihi ũrekondete nyĩmbo cigana? Ndekondete volume ĩyo, volume 1. Volume 1. Nĩ ndĩrebanga volume 2. Ĩna nyĩmbo cigana? Ĩna nyĩmbo 6. No twende tũgwetere rwĩmbo rũngĩ rwĩ thĩinĩ wa album ĩyo. Rwĩmbo rũu rũngĩ nĩ "Mũheani wa Thayũ". "Mũheani wa Thayũ". Nĩ tondũ yani hĩndĩ ĩyo ndageragĩra ũndũ ũcio rĩ, ndonire gũtirĩ mũndũ ũngĩhe mũndũ thayũ. Ngai nowe ũngĩhota kũhe mũndũ thayũ, nĩ tondũ aheire thayũ na akĩhonia. Nĩkĩo ndetie rwĩmbo rũu "Mũheani wa Thayũ". Na hena rwĩmbo rũngĩ rũinĩte "Ũhoti Waku, Ũhoti wa Ngai". Rwĩmbo rũu ndainire "Ũhoti wa Ngai" nĩ tondũ nĩma mũndũ agereire maũndũ macio, nĩ ũiguaga ta ũngĩgera ngero, ũkaigua ta ũngĩita wehere thĩ ĩno, no Ngai ndarekire ndĩite, tondũ nĩ ndirikanaga nĩ ndoyaga nginya rũhiũ thi ngegere ngero, kana ngauga nĩ ngũthiĩ kwĩringithia ngari, sister ciakwa cikanjĩra aca, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, nĩ tondũ Ngai no akwendete. Na nĩkĩo ndainire rwĩmbo rũu "Ũhoti wa Ngai", tondũ nĩma yani thaa ici ndĩ strong, ona ndũngiuga nĩ ngereire maũndũ ta macio. Tondũ Ngai nĩ acokire akĩnjehereria maũndũ macio, ruo rũu akĩnjehereria, na nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no akandathima rĩngĩ. Nĩguo. No waiga wĩna kana kamwe? Rĩu Kau ndĩna karĩ ho. first born ĩtagwo Moses wa Werũ. Na rwĩmbo rũngĩ rwĩ thĩinĩ wa album ĩyo? Ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo "Mũndũ Ũrĩa Mũgĩ". "Mũndũ Ũrĩa Mũgĩ". Thĩinĩ wa hali ĩyo ya kũhererwo nĩ twana rĩ, nĩ ndagĩire nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, ũrĩa ũmenyanĩte na Kristo, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mũgĩ. Nĩ tondũ nĩkĩo ndatungire rwĩmbo rũu, ngĩona nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo. Ndaugaga rwĩmbo rũu ndĩrarwĩta "Mũndũ Ũrĩa Mũgĩ nĩ ahingũke maitho eyonere mũtũrĩre ũngĩ mwega". Yani ngĩonio, ndonirio hena ũndũ ũngĩ mũtũrĩre to gũkũ thĩ. Ihinda nĩ rĩrĩkinya rĩa mũndũ o yothe na ume gũkũ thĩ. Mũndũ ũcio nĩ akauma ena Kristo thĩinĩ wake. Na nĩkĩo ndagĩire na rwĩmbo rũu, nĩ tondũ nĩ ndamenyire atĩ ona niĩ itangĩrira na njikare ndĩ mũthingu, ihinda rĩakwa nĩ rĩgakinya nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene, angĩkorwo nĩ ngũikara na ũthingu. No angĩkorwo ndigũikara na ũthingu, menye mũtũrĩre wakwa nĩ wa gũthira. Thank you mũno, Esther, na nĩ ũratũtwarithia wega mũno. Na rĩu ũngĩenda kwĩra mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera, nĩ tondũ ũndũ o wothe Nĩ ũrĩ mathĩna na mawega maguo. Hihi nĩ challenge ĩrĩkũ ũcemanĩtie nacio ũini-inĩ kana ũkĩingĩra ũini-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ moritũ marĩkũ wacemanirie namo? Ndambire gũcemania na ihinda rĩa gũcaria mbeca. Nĩ tondũ wamba gũthiĩ kũrekondi rwĩmbo no ũigĩre mbeca cigana ũna haha, na ndiarĩ na mbeca njiganĩru. Koguo yani ndetagĩra mũico wa mweri nginya rĩrĩa kamũcara karĩũka. Na ngera mũthuri wakwa akani support. Ngathiĩ ngarekondi. Na ũndũ ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũyũ nĩ nyonete wĩ mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũini? Yani nĩ nyonaga nĩ ũndũ ũngĩ mũgeni. Yani ngaigua gũkenera Ngai nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega gũkorwo ũkĩina. Nĩguo ndagĩire na ihinda rĩa gwĩtagwo kũndũ, ngetwo ma launching, ngetwo churches, ngetwo maharambee thinga-inĩ. No mbere ĩyo ndingĩragĩtirwo. No thutha ũcio wa kũruta rwĩmbo, nĩguo ndagĩire na mĩeke ĩyo yani heagwo ya gũthiĩ kũndũ kũina. Na nĩ wonete hihi kana wĩini he handũ he mĩrango ũkũhingũrĩire ũtangĩahingũrĩirwo korwo ndwarĩ mũini? Ĩĩ, nĩguo, nĩ nyonete. Nĩ tondũ nĩ ndagĩire kibali. Kibali kĩa Ngai thutha ũcio rĩu wa gũtunga rwĩmbo. Nĩ tondũ ndaigua nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno rĩ, kwa ndagĩka ĩmwe tu tomĩrĩrie mũndũ ũragerera kaũndũ akaigua ta angĩruta muoyo kana akaigua ta angĩkua ngoro kana akaigua ta atarĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere rĩngĩ. Ingĩenda kwĩra mũndũ ũrĩa ũragerera maũndũ ta macio, maũndũ nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, no ũkorwo ũkĩgerera maũndũ mena ruo, no ingĩenda gũkwĩra atĩ ũmenye Jesu no akwendete, no ũndũ ũcio ũragerera ndũkae gũtũma yani ngwatanĩro yaku na Ngai ĩthũke. Nĩ kaba ũndũ ũcio ona ũngĩkorwo wĩ mũritũ atĩa, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtuĩke ya kũrikĩra makĩria, nĩgetha ũkona muoyo na nĩgetha ũgatuĩka wa kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai endaga kũhe mũndũ hĩndĩ ĩrĩa atorania. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Esther. Na mwĩroreri ũyũ ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na twĩna Esther Ndũngĩ, na no akĩigua nĩ arathiĩ na mbere agĩkũmagĩrĩria ona agereire moritũ, nĩ arĩ na ũmĩrĩru wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanakue ngoro nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ tondũ maũndũ matiũkaga gũcenjia Ngai atige gũtuĩka Ngai. Ngai nĩwe ũkaga gũcenjia maũndũ mararĩ moru makagĩrĩra. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, no kũhũmũka no ndũgathiĩ haraya nĩ amu nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũingĩre ikereka-inĩ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya we ũthiĩte na mbere ũgĩtwĩroragĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga, niĩ na mũgeni wakwa Esther, na rĩu nĩ twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico, na no nyende kũmũhe kanya gaka nĩgetha agĩcokerie andũ ngatho, oho no egũgĩtwĩra kũrĩa nyĩmbo ciake cingĩoneka. Mũndũ ũgwĩtwo Esther, Yes. Rũgano rwaku nĩ rwahutia andũ aingĩ mũno, na rũgano ta rũrũ nĩ rũteithagia mũndũ ũrakuĩte ngoro kana mũndũ ũrecirĩtie nĩ agereire maũndũ maritũ mũno, akona kumbe niĩ ona ndigereire. Tondũ kũrĩ mũndũ ũratetia Ngai nĩ tondũ wa kwaga wĩra, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũratetia Ngai nĩ tondũ wa kwaga mũthuri, na kũrĩ mũndũ ningĩ ũratetia Ngai nĩ tondũ ena twana twĩrĩ tũremi. Ndiũĩ kana nĩ ũrona o mũndũ o mũndũ kũrĩ na thĩna ũrĩa ũmũgũmĩire, no mũndũ aigua rũgano ta rũu rwaku rĩ, akaiga ĩĩ makona ti mathĩna. Nĩguo. Na Ngai nĩ agĩgwĩkĩte magegania. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, no nyende nĩ tondũ kuma waina nyĩmbo rĩ, kũrĩ andũ arĩa metĩkĩrire nyĩmbo ciaku na magĩtuĩka macambĩki maku, na andũ arĩa ũinagĩra magakena, na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ macambĩki mangĩ wongerera, na nĩ wongerera arata aingĩ mũno kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Na andũ acio othe rĩ, no nyende tu ũmacokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Mũndũ wa mbere ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ my mom na dad me kũu Kĩnangobu, itũra rĩa Mĩkaro. Ngai witũ amarathime nĩ tondũ wa kũnjiara. No nyende gũcokeria ngatho Pastor Ngũnjiri, ũrĩa ũkoretwo e mũhunjia wakwa, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩgera maũndũ maritũ nĩ akoretwo anyitĩte guoko. Ngai witũ amũrathime. Nĩ akoretwo agĩ support ũini wakwa. Pia no nyende gũcokeria ngatho Pastor Karirũ, nĩ tondũ andũ arĩa manyinithĩtie thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, nĩwe waheire group ĩyo ya anake, na Ngai witũ amũrathime harĩa arĩ hamwe na famĩlĩ yake. Njuge ũngĩenda nyĩmbo ciakwa, no ũcikore thĩinĩ wa YouTube, kana no ũhũrĩre thimũ, namba yakwa nĩyo ĩno, 07 06 031 122. Cokere. 07 06 031 122. Ngai arathime inyuothe mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa wĩini wakwa. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Esther, no atwarithia wega, na onawe tũkuga Ngai akũrathime. Amen. Na hihi he mũndũ ũngĩenda kũgeithia ũmwe tu kana erĩ? No nyende kũgeithia sister yakwa Ruth Mwangi hamwe na mũthuri wake, na sister yakwa Virginia Muthoni na Grace Mugure na Lucy Njeri na Nancy Wanjikũ me harĩa hothe marĩ, na Nyambura. Ngai amarathime. Ĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao? No nyende kũgeithia Mama Mary na boss yakwa ĩtagwo Teacher Kariuki, nĩ tondũ nĩ akoretwo anyitĩte guoko hamwe na Charusia. Njuge Ngai amarathime na ameke maũndũ mega. Nĩ mũrĩ neighbor mwĩ ndũgũ mũno? Twĩna Wasiko, nĩ my neighbor, tũikaraga nake kũu cukuru ya Highlight. Ngai amũrathime harĩa arĩ. Thengiũ mũno, niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera na gũtwarithia wega ũguo, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũheana ũndũ ũyũ. Korwo ndingĩmenyire, ona mwĩroreri ndangĩamenya atĩ kwĩ maũndũ ũgereire. No ũndũ ũcio waheana haha mĩtambo-inĩ rĩ, wa mbere nĩ wahonia ngoro yaku handũ, wa kerĩ rĩ, nĩ wahonia ngoro ya mũndũ ũkugaga ena thĩna mũingĩ mũno. Koguo nĩ watuĩka ũteithio kũrĩ makiri ma andũ. Na Ngai arokũrathima o ũguo watuĩka ũteithio rĩ, Ngai nake aragũtũmĩra ũteithio. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka. Na kĩũria kĩa mũico no kĩmwe, hihi tũngĩgagwĩta rĩngĩ nĩ ũgoka? Ĩĩ, nĩ ngoka, nĩ tondũ ĩno nĩ station ya bata mũno. Nĩ ndĩmĩroragĩra na ngakwĩrorera Makũmbĩ Pilot na ngakena nĩ tondũ wa kĩbindi kĩu kĩanyu. Ngai amũrathime. No njokerie Kikuyu TV ngatho. Ngai amarathime na amatware kũraihu, Thengiũ. nĩ tondũ nĩ magũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai wa moya arokũrathima. Amen. Na ũkiumagara ũgĩcoka kũrĩa ũkumĩte, Ngai wa moya akuonekanĩre Amen. na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Thengiũ mũno. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Thengiũ nawe watwĩrorera, we watũhe mahinda maku na mathaa maku, watũthikĩrĩria na watwĩrorera. Ngai wa moyo arogwĩka maũndũ ma ũtugi. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Sunpark Mũkenya aranyonia nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro, nĩgetha nake akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wona ciahanda thaa 5 nginya thaa 7, thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga, handũ-inĩ ha Sunpark na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, nĩ tũkwendete na Ngai arokuonekanĩra. Thank you, bye. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.